Thutha wa aikari ya ituura ria Gaikuyu Mathira kaunti-ini ya Nyeri gukungwira thiguku ya Christmas, ituura riake harirokire kuhobaniria ituura riri thutha wa mutino wa Mwaki kuuraga andu atano utuku wa gukia umuthi. Aria makuire ni muthuri na mutumia wake, ciana ciao igiri na kairitu ka miaka 13 karacerete mucii ucio. Ni huriirwo thimu kindu ka kenda na ndagika 45. Na twakora kweli Mwaki ni ucinete nyumba na kuma andu mau makuu andu atano na twamona na twatiga make uni thigari. Nderwo nyumba ni yahia ni yathira makwendaga tumatumire ngari ya Mwaki. No by the time tugutumaga ngari ya Mwaki majira hatiri fata wa gutuma ngari ya Mwaki tondu nyumba ni yathira na andu aria mau makuu onao ni mathira. Forithi ni mabikete uthuthuria wa kihumo kia Mwaki uyu, aikari makiuga gwikinyiria ihinda ria kumenya ati kwina Mwaki, ni nimbi ni ikurikitie kuhobaniria nyumba ino na atano acio magakua, miri yao igikorwo maririini. Uria Mwaki wambiriirie nie ndingimenya, tondu ngurire kinya Mwaki uri muhoro. Maya nimo matigari ma Mwaki uria uhobaniirie nyumba yao. Miri atano aya itwaritwo mocari ya thibitari wa Karatina, forithi makiambika uthuthuria wa mutino uyu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.